Maito na muthenya wa muthi kihitahitano-ini kia hauro auction kiria githiaga na mbere ahotani 10 nio makorirwo magitugwo na nduthi muthemba wa kana boda iria cikoragwo cikiheanwo thiini wa kihitahitano giki na ninge muhotani umwe akorwo akihotana ngari muthemba wa Pro Box. Ahotani aya kenda maumite ituri citiganite guku bururi-ini nake Isaac Boro uria niwe muhotani wa Pro Box kuma mwena wa Gatundu county-ini ya Kiambu dana hitha gikeno giake akiamukira ngari ino muthemba wa Pro Box. Kihitahitano giki no kirathie na mbere na ahotani angi megutanywo gukorwo magitugwo muthenya wa Jumamothi kiumia giukite. My brother we mwega kwega muno wekirie bidi iriku 1069 kuma ku kuma Limuru Gesa ucio ni Kiambu county. Haya my brother wekirie bidi iriku 748 kuma ku Nyeri county kwesi akasio the county sio ne represented kuma county iriku kuma county ya Laikipia 2164 ndio wekirie na kairetu gaku na ndena kairetu kaigwa gakenete muno riu mundu ni koinuka kwao mucii we umire ku anie kumete Ruai Nairobi County 1165 my sister Gumete Orokarao ya Darwa Mahiga 1586 riu andu ayo othe ni successful bidder kindu gigwitwo how low ndenda tuge how low iko chonjo Jetagwo Isaac Boro wa Mukuru kuma ku kuma Gathugu thiini wa Gitua Bawani ward giria kuria mucii nothi Pro Box ni abata Gatundu no ni athi Gatundu nothi bara ni mwarikeirio aca tinde kuhiu no marathi na mbere na guthondeka ni uri warumia kindu kingi muthe aca onaki ni mwagitikia thimu ira yugaga ati ni riukaga na giting'oe niguo iriukite nakio riu ni riukite na giting'oe koguo ndukaneire ona ukiona to thite miaka muno ri ni riukaga na giting'oe ngari teria wamionire ku ngari teria wamionire ku ngai ni mwega riu na inyue hindi wenge mukwaima nduthi ni muthie ki na next Saturday riu ni ngari muthemba uriku pick up Hilux ndenda kumunengera esafisi officially koguo safiria wana corona cio nyingi safiria wana corona cio muno ni ciake cia nyumba na cia ikumbi na no inyitire shafi ya nduthi kana ya Pro Box kana ya pick up yo wakiigua ni wega korwo ikiheanwo next week. Thirikari na muingi riu ni moritio metikire kunyitirira micii iria ikoragwo ikiramata ciana cia ndigwa gatagati-ini kaingi na iria cikoragwo cigimuirwo ni mathina maingi muno makiria. Ciana ici imwe ciacio ni cikoragwo na morito maingi makimuturire kuona ona ciana imwe ni makoragwo mari arwaru murimo moru wa mukingo. Goko ni muciĩ wa urata wa Tarithaku muria uri mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia na kuria ukoragwo ukiramata andu aria makoragwo na murimu wa mukingo gatagati-ini ka wari ciana. Arugamiriri ha muciĩ uyu magitariria uritu uria makoragwo makigerera gatagati-ini ka moritu maya ari unyihu wa irio na kurugamirira ngarama ya urigiti wa ciana ici ta uria Sister Lucia Simba uria ni umwe wa arugamiriri aratumenyithia. A major challenge is maybe a child is being admitted and you find maybe 3 or 2, others they need surgery, others eye operation and so many things. So education, hospitalized hospital and then health and food. Kuringana na Simba ni ati ciana ici ni cibataraga guikara magithũrimagwo mĩĩrĩ yao niguo matigakorwo magitorio ni mĩrimũ ĩngĩ na ningĩ ni mendaga irio cia mwanya iria kaingĩ ikoragwo iri o thĩna kuoneka. Sometimes they need to be the medication. Those who are in line 1 they need to be exchanged to line 2 and some of them you find due to this sickness they are prone to so many sicknesses. You'll find another person is supposed to be maybe to go for ENT and something to do with NHIF, utapata with the skin disease, it cannot cater for that. Idio na thengio wa uguo Simba arauga andu aya na makĩria ciana ici nĩ ikoragwo na ũhoti wa mwanya ũndũ ũrĩa mangĩnyitĩrĩrwo no makorwo na rũciũ rwego na makĩria.
nĩ kumana na ndeto ĩno Ciba thingata mũingĩ kwaga kũmena ona kana gũthutũkania andũ aya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ ĩndĩ mamonie wendo ĩ njĩra ĩmwe ya kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. HIV is not the end of life. To my experience, I can say it's like any other sickness. Yeah. Provided you are able to control it, and everybody, the ones who are infected, we can move on with life. So what we need is to encourage each other. Yeah, we need to encourage each other so that together we can go far. Na kuona andũ aya makoragwo marorete igũrũ teithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega, gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Naikuru na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Shemeji Heart to Heart Foundation nĩkĩgeneire mũciĩ ũyũ na kĩondo kĩmbĩmba-inĩ, na ũyũ nĩ Jimmy wa Gakabo ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao. Nĩtũkoretwo tũgĩka ũndũ ũcio gwa kahinda ka mĩaka 6. Na nĩtũkoretwo tũgĩkena nĩ ũndũ wa gũkorwo interact na ciana icio, tũgakorwo tũkĩmenya mathĩna marĩa maragerera, na tugakorwo ona tukihota kũmateithia harĩa tũngĩhota. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩkenia ngoro citũ tondũ tũwĩkaga na kwĩrutĩra na tũkawĩka twĩna ngoro ciendete. No nĩ tũragĩire na ũhoro ũcio wa kwenda gũka tũmarehere kĩrĩa tũngĩhota kũmarehera, irio iria tũngĩhota kũmahe, na nĩkĩo tũkire gũkũ. Oho ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ oro hamwe na thirikari gwĩtĩkĩra kũmakinyĩria ũteithio nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Haha nĩho irathimo cia Ngai ciumaga na mawega mothe ma mũciĩ na kũrĩa kũngĩ guothe gũkũ nĩkuo secret ya maũndũ makoragwo thĩinĩ wa ciana ici cia ndigwa. Ndũkanahenio nĩ mũndũ ũngĩ ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Gũkũ warehe indo icio kũrĩ ciana icio cia ndigwa na mahũne no Ngai no arĩkũririkana wĩ igũrũ. Koguo andũ a Nyahururu na ikundi iria ingĩ cia kũrĩa kũngĩ andũ nĩ meunge manyitane andũ onogo nĩ 5 mũgatũmana tukĩrora rules iria cigĩtwo tuthiĩ kũndũ kũrĩa mĩciĩ ĩrĩa kuo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu tũhũgũkĩre mathako-inĩ na tũkĩingĩra mathako-inĩ nĩ atĩ thutha wa mũteng'eri Perez Jepchirchir gũkorwo agĩbunja rekondi yake ya mahenya ma gũtua ng'ongo mwaka ũyũ na marĩa merĩga gũtabanĩrio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Poland, rĩu mũthenya wa rũciũ nyarari ĩno nĩ ĩgatongoria a Kenya angĩ thĩinĩ wa mahenya ma Valencia Marathon. Thĩinĩ wa mahenya maya ma mwanya na marĩa makahanĩkĩra kũrĩa Spain, Jepchirchir aratanya gwĩka wega na ũũ nĩ thutha wa meharĩria mwena wa Uasin Gishu. Akenya angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ nĩ Joycelyn Jepkosgei, Joan Chelimo, ũndũ ũmwe na Fancy Chemutai.